Thengiũ mũno twacokereria na o ta ũrĩa arahimũrekera njĩra mũthĩ hana mũhunjia na nĩ mandenda koya maguta mau na twacokereria nyambe ngũthomere kiugo harĩa tũgũtigeire ũigue nawe mũthuri rĩ Bishop ũrĩa nake mũthuri guo nĩikara nau na mũtumia haha akerwo atĩ nĩ mũhari wa 28 na tũrathoma Efeso 5 nĩ 5 mũhari wa 28 andũ matikariganĩrwo atĩ oguo noguo athuri nao magĩrĩirwo nĩ kwendaga atumia ao ene o ta arĩ o mĩĩrĩ yao ene. Mũndũ ũrĩa wendaga mũtumia wake nĩwe wĩyendaga nĩ ũndũ gũtirĩ kuonwo mũndũ ũthũire mwĩrĩ wake mwene no nĩ kũhe auheaga irio na akaikaragia wega o ta ũrĩa Kristo nake ekaga kanitha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wewe ũkĩhunjia twatigani twĩtie andũ mũhothi hana tũmahore nĩ magĩrĩirwo kũruta sadaka rĩu rĩ nĩ waigua kiugo kĩu ũrĩa gĩkĩega ũguo Kristo ekĩire kanitha maũndũ make noguo nake mũthuri agĩrĩire gwĩkĩra mũtumia wake. Mutumia ũyũ uhetwo nĩ Ngai nĩgetha ũmũrore kana eterio mutumia ũndũ wothe ũngĩhapenera mutumia waku we muthuri ũyũ rĩ ũmenyage we answerable kwĩ Ngai nĩ ũgacokia nĩ cira nĩ ũgacokia cira kwĩ Ngai. Ngai nĩ agakũria kiuria iguru ria mutumia ucio wanangire we ukimũtua kĩonje ukimũtua gĩtumumu ukimuiken ati mutumia ucio ndangĩhota kwĩrutĩra wĩra. Kristo atwendire na wendo utari na gĩthimi na akĩruta we mwenyewe agĩtũrĩhĩra thogora no rĩu rita rĩrĩ andũ matiratekera kũrĩha thogora wa kũrora atumia ao wega. Ware mutumia rĩ nĩ ta warehe ndarama nĩ ta warehe ng'ombe ona ng'ombe nĩ njega nĩ ta bunda warehe nĩgetha ũhũrage. Niĩ ndĩngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ magarũrĩre maũndũ maya ũmenye we mũthuri kana we muhonoku kana ndũrĩ muhonoku kana nĩ ũgucagia bangi kana nĩ ũnyuaga njohi. Maũndũ mau mothe ũreka ti maũndũ magĩrĩire. Mũtumia ũyũ nĩ kĩndũ kĩa bata na ũrĩa wonaga atumia angĩ marĩ athaka na kũu njarĩ tanjĩrĩria gũthondeka ũyũ tanjĩrĩria kũmũthondeka tondũ na ithuĩ Kristo atũthondekire. Biblia yugaga twarĩ kĩndũ hatarĩ ona ũngĩthikĩrĩria Paulo ugaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ndendete itanamenya Kristo rĩ rĩu ndĩmonaga tarĩ mai maũndũ tũhũ. Nĩ Paulo ugire ũguo? Nĩ Paulo ugire ũguo. Paulo ugire wega no endaga kuoneria atĩrĩrĩ maũndũ marĩekaga ũrĩa marĩ moru. Rĩu nawe mũthuri rĩ gwĩtwo ũndũ tũngĩwonaga tũcungo wonaga nanja no ũkona twĩ tũthaka mũno gũkĩra mutumia ũyũ wendire na nĩkĩo mũhũraga ũkamũima mbeca ũkamũima irio ũgathiĩ nĩgetha ũthiĩ gwĩtwo mũndũ tũrĩa no ndenda gũkwĩra ũngĩthondeka ũyũ wĩ nake ona ndũkerirĩria. Roraga mutumia ũcio ũkamwĩrirĩria ũkamwenda. Biblia yuga atĩrĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũthũire kĩ mwĩrĩ wake. Koguo niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ngĩka semina ũmenyage rĩrĩa wahũra mutumia nĩwe wehũra ngundi o wamwĩkĩra ũmenye nĩwe weka atĩa wekĩra tondũ ta rĩu mwagireke ona njĩre andũ mũndũ no orage mũndũ wanja mũndũ wanja na atũre ida-inĩ nĩ atarĩ amenyekana na atarĩ anyitwo no ndũngĩũraga mutumia waku wage kũragwo nĩ mob kana wage kũnyitwo ũkohwo kĩoho tondũ kũhũra mutumia nĩ tawe ũrehũra kũmũringa iteke nĩ tawe ũrehũra nĩ kuga onawe ndwĩyendete na nĩkĩo tũrauga rĩrĩ thayũ rĩ nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mĩciĩ. Rekei twĩtĩkĩre kũregeria maũndũ marĩa ithuĩ tũĩ maũndũ marĩa twanenyitĩra mwangi na tũkauga mutumia ndangĩnjikarĩra mutumia ndangĩnjĩka ũguo kũrĩ andũ mahikanagia marĩ ona mentality njũru na mwacoka mwathi mwaikara gatagatĩ ka athuri ũkaigua makĩgana ũrĩa kwao marĩ akari ũrĩa maikaragĩra tumiao nawe ũgathi gwaku ũkauga ona ni gwakwa nĩ ndiugaga no katimia mathũkĩte rĩkũ cimatilaringo nĩ njũĩ ũguo mwangi hao harĩ o no hao harĩ o no rĩrĩ ndĩakagwo ta ya wakinĩ nyambe njĩre athuri na atumia ndĩakagwo ta ya wakinĩ. Macoka mauga atĩ mũrathĩra nĩ ũhianagwo atĩ ndũ atĩ mũrathĩra wa nyũmba ũyũ nĩ nyũmba ona mabu nĩ ihoyanagwo no mutumia mũtingĩhoyana
by the way kanyamu ndirathomire juzi Mwangi muthigari wa Tanzania andikite mundu amuhirire mutumia wake ihu na akamuriha milioni 2 cia Tanzania icio ni ngirigana cia Kenya na riu ri thaa ici ati ni kumuthita aramuthita tondu thutha wa maita 77 ni njui ni gukinyita uria ndauga matunda matire maronekana kumbe anake andikire o mundu wahana take riu kio ndirauga atiriri mutumia ri ndage kofio riu ri tabotige hau abatige uthibeleke tabetu riu yo aretia niki aretia ni thiri aida na kiaracerio to keracetie acha ndauga ni mundu arihire hau ganyita wega muno akiria mundu athia muciarire no ero kimera ni na mundu ni aremetwo kumuciare thutha wa maita 77 nginya ni matare no riu kumbe thina ri nake andikire mundu wina uhuthu ota wake riu mwandikani ri arenda acokerio bia niona ni wecokerio mbeca ici na mundu uyu ri oho tore makirikanire akohoda kuhoe no indo ciene cokia niguo kuga ndungiria kambuni igiri we hapana dividend cia kambuni igiri riu ri okay niguo turakiuga ndio ciakuo ni agicokio na ndireke kiuge tondu nake ndakiugire atiriri wiro ndie kata wiro ndie hota riu ri nikio ndirakira andu atiriri ni wega kuiganira na kiria wina kio ukiu wina kio uguo Ngai amuhotithete uguo mwanyitanire munyite tu na muikare nake na mwendane tu Ngai amuteithie mwendane mugerie kurehe thayu thiini wa nyumba bara ndiri ya kamuci na thayu niguo twagirire guthingata mutumia angimenya gutia muthuri Biblia yugaga Sara atehete muthuriwe Efraimu nginya akamwita mwathi wakwa arugure akamwita mwathi wakwa aru natiga gwitana no muthie kombe kurahia niki ureka hau bas ndigire ikombe riu atumia rimwe twihagiria ona tigo ona tutana kinya kuu kwa ikombe muthuri ni oragia kiuria na ngoro njega no mutumia uria gucokia kana korio kiuria maita maigana matatu agigacokia na atua gucokia ri ndari cokia na njira ria yagirire riu ngoria we mutumia gwacokeria muthuri uguo akuragie kiuria maita matatu ri na kiugo kiria gucokia kuria uri cokia nduri cokia na thayo mwagiri arenda areciria ngoro-ini yake kana meciria-ini make muthuri uyu ari respond atia hindi ria riuria thiku 2-3 agacokagirio road ona cai na kwanza kuri atumia angi urui ona kwirira kwina ageni kwanza ndio niguo moi riu kureti muthuri down ndia muthuri arehe ageni ake no we riria ageni ake mekuo ri amacugurikagira wega no reke muthuri arehe ageni nyina wangania kana agitwo ndari cai nduri urahea kimi cai nduri urahea kimi aya ndirori atire cai nduri urahea kahe ororu twakigirira wakihia thaa cigana riu ri urenda muthuri ucio ikare atia uga muthuri na ageni ake hindi iyo muthuri na ageni ake nikio na thuri tuikaraga na guku gutire muthuri murataitwa kuria mundu ikaraga kana ndio gutire muthuri ukagwaku ndakwira ne muci ne disaster by the way reke ngwire he munju umwe twari nake angiendire tuthie tucere gwake ri no nginya ambe ahure mutumia thimu amwira nyina wa Jeni no ri ndakihoya nyina wa Jeni twina Pastor Kamau ni ukwenda tuke nake muci Eroi Kanasa atumia hau niho mutukinyagia sometimes arumetire hari aturi atumia mwa kiugo giaku ni gutia muthuri kenjurie tigo guo nyumba yo ya muthuri ona ore akihika akorire nyumba yo hau no ndikimenya ni power cire kwagiukire nacio ndiye ni power cire kwokire nacio tutira maingirira yeti ko maingira taru mufano ucio ndaheana ni wa mapio ona tigwiciria ne kindu kiekirwo ndi hau
ina wajeni twe na pastor no toke nake tondu muthuri uyu ni oe twahota guthie ku twirorerwo ta mbica mukoreria hana tukoreria mutumia iguru na uge ko tutikunywa cai na tutikunywa auge ndekwaria nani na ndekwaria nani na no amenya ni thoni nyingi muno kuguo ri atumia kiu tigiteo kugwetagwo atia kuu ni gucambithia muthuri waku no cambithitie muthuri umenya ni ucambithitie Kristo wacambithia muthuri ni ucambithitie Kristo muthuri nawe wacambithia mutumia ukamenya ni wacambithia Kristo ria we uwakirishaga thiini wa nyumba iriku thiini wa nyumba iyo ukakorwo ndunaheana wendo toria Ngai atwathite na nikio Mwathani augire andu aya ni wega makorwo mari eri nigetha mutumia uyu ateithanagie handu ukugwetete tuthanikirie hindi wengi gukuritie ati niki kiratuma ati mundu ahika makiri-ini mweri umwe meri eriri yes ni matiganire kana haria kuga ati andu matimenyanaga wega hau ni ngugite atiriri na ni twagwetire nginya hindi iyo ingi andu matiganaga ni tundu riri andu aya ri muiritu ayuka kuhika ri ni uka na expectation ici iguru muno expectation ici iguru nake boy chaudi ugere nake araheanire nginya maundu atari namo taru he muiritu ranjirira atiriri mega kuhikania kaida gatare kuraihu muno na makini na meri eriri akimenya kandi eno iramuhikirie ri ni roba mutumia uria amarugamirire wewe riu tanjira hau ri no mici tukinyite riu ri ni kiria ingiuga ngwicia ni twaririe wiki ri ingi tukiuga atiriri kuri mahitia meri andu ethi mekaga riria marenda kuhikania gwata muno andu ethi a mahinda mariku maya twinamo tondu ndakwirire mahoyaga indo kwanza iritu mahoyaga indo ya Ngai ithatu na tukiongerera kana kana tuongerera atiriria ciothe tall dark handsome financial stable na gia gatano ni and driving korariganiro ni hau riu no acha ngithano riu ngauga atiriri andu hau niho mekagira mahitia tondu riu ndunera Ngai atiriri Ngai he mundu uria unjagirire in fact prayer ya marriage yagirwo gukorwo very simple Ngai ndaguthaitha tondu mahinda makwa ni makinyu ma kuhikania na niwe waugire ihinda ni riri kinyaga muthuri agatiga ithe muiritu agatiga nyina makanyitana ni ndaguthaitha ohe mundu uria unjagirire mundu uria ari owe rubaru rwakwa no riu thina ni riri ni hinya mundu ahoe na akinye hau atongereire no ukiheaga ukiririkana ni tall dark and handsome no ngikihe mundu wina ngari Ngai no ngugukena no tondu ugaga kiria twakoa niki urituheaga riu ri riu wakinya hau ugagithukia maundu tondu riu gwakinya hau riu ni wanjagia kurora woka kurio ni utari na ngari ucio kamwira I'm not your type woka kurio ni utari na mbeca I'm not your type no ririo riona mundu wina mbeca na ni ara drive ri ona ni ukwiringiriria kuriwe Ngai ni acokia mahoya Ngai ni acokia mahoya ona atio kuwana tareka atiri taragutiga ri ukamwiringiriria nginya ugathiaga gwake uta invite na riu hau nikio gitumaga ukona uhiki wa mweri umwe no athuka riu ri tahwera andu ani gutigirira ati ugioka wiki ngiri tutinakona muci muharaganu na warikia kuhoya ri umere mundu ngira kuinda kunyita atia leke tuhoane tondu wa kihiko kiu tondu nie ihwa riakwa na wendo wakwa ni ati kihiko kiu kirugame Ngai amurathime muone ciana cianyu leke tuhoe
Mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa family ĩno ĩgũtũthikĩrĩirie, family ĩno ĩna thĩna. Mwathani nĩ ndaria kiugo gĩa kũhona kwa marriage ĩno, kĩhiko gĩkĩ kĩrũgame rĩngĩ thiini wa ritwa rĩa Jesu. Nĩ ndaria thayũ kũrĩa gũtarĩ, nĩ tondũ we wĩho maũndũ mothe nĩ mega Mwathani, na nĩ thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na thiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega. Tũrĩa twanjĩrĩirie kuga, njĩtagwo Bishop John Kamau wa Sicilia, hunjagia Gĩthũrai gĩa 45, no nĩ tũkĩrĩ makanitha mangĩ ona kũrĩa Naroko, na nĩ tũkeneire Ngai nĩ tondũ wa ũraihu ũyũ. Thaa ici ũngĩenda kũnyitia na namba yakwa nĩ ũndũ wa mahoya, nĩ ngũkwĩra harĩa ũngĩkora kanitha-inĩ Gĩthũrai 45, mwena wa reri, no ti na kuria Progressive, mwena wa reri kanitha ĩmwe ngwenda kũgweta ĩtagwo ya Pastor Gure, Bishop Gure, twĩ thutha wake hakuhĩ na SDA ningĩ. Nĩ ũgũtũkora hau ũguo na nĩ tũgũkũhoera mũthenya wa Jumatano, nĩguo tũkorwo na prayers. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0727 455 388, 0727 455 388. Ngai amũrathime, mwake ihiko cianyu ituĩke cia kũrũgama. God bless you. Thengi mũno mwĩroreri, na thengi mũno Bishop nĩ gwĩta na wethekera gũka. Reke tũkorwo tu hau niho twatihĩra tabarĩra ya ũmũthĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ wa kerĩ. Twĩna Nancy Chege, nĩ mũini na no mũhũri biacara. Twĩkaragia maũndũ megiĩ ũhũri wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa rĩera rĩhana kana mbeca ciĩkuo. O ũndũ ũmwe no agatwĩra mawatho marĩa merũ marekĩrirwo wĩgiĩ ũtwarithia wa ngari, gwatuĩka andũ arĩa license cikũrĩire mĩhuko makorwo magĩcoka thukuru nĩguo makorwo makĩmenya ũtwarithia na wa ngari barabara-inĩ ici njerũ ũrĩa gũthiĩ na mbere. Ningĩ tũmwangwa mũno kuma mũciĩ mũnene wa Ikuyu TV, thabarĩ mĩkorwo gwatherũka, na hau niho twarĩkĩria. Asante sana.